Gũkorwo mũkĩrĩhaga thirĩ nĩ wega tũrĩhane gathirĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Aramithi, nĩguo Thursday kana mũthenya wa kana. Nĩ ngoretwo ngĩkwĩrĩra atĩ ndigũcoka gũthiĩ ndĩ nyika ta mbogo ya nduĩki, nĩ tondũ Gĩkũyũ kiugaga thabarĩ ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka na mũndũ ũmwe moigaga ndehagĩrĩrwo njĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo ngwenda gũkuonia ũthiũ ũrĩa ngoretwo ngĩkũhithĩra, ũthiũ wa mũruna wakwa. Kairĩtu gaka getagwo Njambi wa Njaũ. Ĩĩ, na o mũthenya wa kana, wa gatano na mũthenya wa juma tũrĩnyitanagĩra hamwe thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ na Inoro thaa 3. No tanerorera Njambi wega mũno, hihi ũmũhũnie maitho. Nĩ wega ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Kanitha wa Anglican no ũkinyĩrĩirie wĩrutĩri waguo wa kũigithania President Kenyatta na mũnini wake. Kwambĩrĩria mwaka ũkĩte, ciana cia mĩaka 17 nĩ ikaheo njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa COVID-19. Thirikari nĩ yongereire kĩo kĩao mbara-inĩ ya ũtoi na kwambatĩria ikĩro cia kambĩ ya Manda, kaunti ya Lamu. We ũranyarira andũ arĩa akũrũ. Niĩ no nyende tuonane nawe, niĩ tuonane nawe we mwene, tondũ nĩ ndĩraigua ruo rũnene mũno. Kũrĩ na ũici wa gĩthemba ũratũngio akũrũ a ngarariga mwena wa Limuru na kũmatigana ruo rwa kũrĩha mathirĩ matarĩ mao. Na rĩu nĩ twambĩrĩria kĩbarũa twĩna Njambi wa Njaũ, na hatirĩ ũndũ ũngĩ, reke tũrike thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa ũmũthĩ. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit augĩte kanitha ndũkũnoga magerio-inĩ ma gũcaria ũiguithanio gatagatĩ ga President Uhuru wa Kenyatta na mũnini wake William Ruto. Sapit arauga kũhũgũkanĩra kwa atongoria acio erĩ nĩ kũracũngĩrĩria njatũkano bũrũri-inĩ. Ningĩ Sapit nĩ orĩtie atongoria na thirikari mathugunde ũrĩa thogora wa maguta ũkũgũithio, ta ũrĩa mwandĩki witũ Wanjikũ wa Kĩmani aratarĩria. Kanitha wa Anglican ũrĩa ũtongoragio nĩ mũthikabu mũnene Jackson Ole Sapit ugĩte ndũkũnoga magerio-inĩ ma kũnyitithania President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto, arĩa njatũkano yao ĩkoretwo maitho-inĩ ma mũingĩ kwa ihinda. Mũrũgamo ũyũ wa kanitha wa Anglican kũgeria kũmatha ũiguano gatagatĩ ga President na mũnini wake ũgĩũka ciumia nini thutha wa kanitha wa Katoreki kũruta mũrũgamo o ta ũyũ. That the division between the top leaders of this country will polarize Kenyans. We need to add our voice that that will polarize the nation, and it's already polarized, and it will divide the nation. Our call still stands that there has to be need for unity. Ndereti-inĩ ya mbara ya ciĩko cia ungumania, kanitha wa Anglican ugĩte ũrĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa ũtonga wa mũingĩ gũkorwo ũkĩũrĩra mĩhuko-inĩ ya gĩkundi kĩnini kĩa andũ arĩa maratiga a Kenya arĩa angĩ na mũrigo mũritũ. No tũkona harĩ o kĩũria kĩrĩ oho, tũkeyũria atĩ nĩkĩ gĩtũmĩte Kenyans aingĩ mathiĩ na mbere gũkorwo marĩ athĩni, na ũndũ ũmwe nĩ tondũ wa corruption ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Koguo rĩu ũgakora nĩkĩo andũ marathiĩ na mbere gũikara marĩ athĩni. Gũkĩrĩ ũũ, kanitha ũyũ ũkĩendekithia thirikari ĩrore ũhoro ũrĩa ũkoretwo ũkĩhiũhia ciande bũrũri-inĩ wĩgiĩ magoti ma maguta. We call upon the government to cushion many Kenyans from hardship caused by high cost of living, such as tax reliefs and also reduction of fuel prices. Igũrũ rĩa ũteti nyũmba-inĩ cia ihoero, kanitha wa Anglican wĩkĩrĩire na kuga gũtirĩ mũteti ũkũheo mweke wa kwĩyendia kĩũteti nyũmba-inĩ cia mahoya. Places of worship are reserved for worship, whereas all churches welcome all worshippers. In the recent past, we have witnessed cases where politicians want to assume the role of the clergy as well as turn the pulpit as arena for negative and divisive politics. Na rĩrĩ bũrũri ũhana ta ũingĩrĩte kĩmera-inĩ gĩa kambĩini cia ũteti wa gĩthurano kĩnene, Commission ya Thayũ na Ũiguano NCIC yũrĩtio gũkorwo ĩrĩ maitho nĩguo kũrigĩrĩria ngũĩ iria cingiumana na ithurano. Kanitha wa Anglican ũkĩyumĩria na kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa marahutia mũkenya, rĩu morĩtie thirikari kũiyũkia kayũ gaka gũkũ makĩra ateti atĩ mũrũgamo wĩgiĩ kũhũra ũteti kanitha-inĩ ndũkũrũgama rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. 22. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Muthuri umwe nĩ aroragirwo hwaĩ-inĩ wa ira nĩ aici a mahiũ itũũra-inĩ rĩa Wangwaci kaunti-inĩ ya Laikipia. Itũũra rĩu nĩ rĩmwe rĩa marĩa makoretwo na nditimũrano ya itoi o hamwe na borithi kahinda-inĩ ga ciumia ithatũ rĩu, na kũrĩa thirikari ĩraheanĩte mwĩhoko wa gũcokia thayũ. Tharĩkĩra ĩyo ĩrekĩkire itĩna rĩnini kuma harĩa kambĩ ya thigari cia kũhĩtana na ũici wa mahiũ ĩkoragwo. Peter Mwangi arĩ na ũhoro makĩria. Kũratuĩka atĩ njangiri cirehitha maabitha a ũgitĩri arĩa marahũra mũngũrũrio matũũra-inĩ maya makehitha mbembe-inĩ mbere ya gũtabania ngero ici. Gatagatĩ ka handũ harĩa hahũrwo nĩ gatagatĩ ka distance ya mita 500 kuma harĩa jeshi cirenja mũtaro, na gatagatĩ ka distance ya mita 500 mwena ũyũ ũngĩ kuma harĩa kambĩ ya anti-stock theft ĩrĩ. Gĩko gĩkĩ gĩa thutha-inĩ gĩũkĩte rĩrĩ thirikari ĩratwarithia na mbere birigiceni ya kũhĩtana na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩgera ngero ta ici gĩcigo-inĩ gĩkĩ na gũcoka gwĩthara merekeire rũnyanjara-inĩ rwa Laikipia Nature's Conservancy. Tũtirĩ na thayũ tũgĩthiĩ mĩgũnda-inĩ itũ nĩ tondũ ng'ombe icio ciathiĩ twĩroreire. Nĩ tũngĩhoya thirikari tũkĩũria kana operation ĩno ĩrekwo gũkũ ĩrekwo, na tũkerwo tũtingĩhota kũingĩra rũgiri-inĩ rũrũ rwa Kukigaraman, na tũkerwo tũtingĩhota kũingĩra, no ng'ombe citũ ciraingĩra marĩ o kũu. Charles Maina aratharĩkĩirwo thaa 8 cia mũthenya rĩrĩa araumagarĩtie mahiũ make o ta mũtugo kũmarĩithia hakuhĩ na rũgiri rũrĩa rũhakanĩtie rũnyanjara rũrũ na mĩgũnda ya andũ kĩũmbe, rĩrĩa mbatũni ya ekinaĩ ana methaĩte na mũcinga maramũhithũkĩire na kũmũratha na thutha gwĩthara na mahiũ make. Nderwo ng'ombe nĩ ciaiywo na Wangwaci no rithathi irahũrwo, na kũndũ gũkũ nĩ tũkoretwo tũrĩ na mathĩna macio, na tũkwambĩte gũthiĩ kũrora mũtaro ũrĩa tũrenjerwo, no mũtaro ũcio umĩte handũ hetagwo kona mawe gũthiĩ na mwenje, hau nĩho mambĩrĩirie maabithaa a jeshi, na andũ aya tũreciria ona ithuĩ tũgĩthiĩ no magũtuonaga tondũ hĩndĩ ĩrĩa twakinya kũu twerwo mahiũ nĩ mathiĩ. Njangiri icio no iraiguĩkanĩte ikĩũrĩrĩria mũciĩ kwa abitha ũmwe wa ũgitĩri a mũhohio, no thutha wa kũmwaga nĩho maraumĩrĩire mũndũrũme ũcio merigĩtanĩtie na mabebe na kũmũratha. Birigiceni ya ũgitĩri ĩrĩa ĩratabanio nĩ thirikari yambĩrĩirie ciumia 2 hĩtũku, no ekinaĩ no makoretwo makĩhithũkĩra mũingĩ na kũmagagia, angĩ makarĩithia mahiũ mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩũmbe. Kuma hĩndĩ ĩyo twaheirwo mathaa 48 nĩ tũtete mĩoyo o kuma 5 tũtagũtarĩria ngĩ mbere yatũmire operation ĩtwo. Rĩu tũroria thirikari ũritũ ũrĩa twĩnaguo maratuoya marawoya atĩa, nĩ tondũ nĩ tũrigĩtwo nĩ ũrĩa marakĩenda na ithuĩ tondũ no kũninwo tũraninwo. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio nĩ ũtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Sipiri Maternity and Nursing Home rĩrĩ maabitha a ũgitĩri marakinyĩrana na mahiũ marĩa marairwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Wangwaci Ormoran gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter. President Uhuru wa Kenyatta nĩ aririkanĩtie Akenya kũnyita itemi rĩao harĩ kũgitĩra bũrũri, akiuga ũgitĩri wa bũrũri, wĩyathi o hamwe na ũthii wa na mbere ti wĩra wa thirikari ĩrĩ ika. Akwaragia arĩ kaunti-inĩ ya Lamu hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria werũ kambĩ ya mbirarũ cia maĩ-inĩ ya Manda Bay. Kambĩ ĩyo nĩ yambatĩrĩtio gĩkĩro na kũheo mahinya ma kwĩrũgamĩrĩra mĩhang'o-inĩ yayo. Ehumbĩte matonyo ta mũrũgamĩrĩri wa mbũtũ cia ũgitĩri bũrũri-inĩ, President Uhuru Kenyatta anyitanĩire na maabithaa anene rũhonge-inĩ rwa mbirarũ kũrugũria werũ kambĩ ya Manda Bay. Igongona-inĩ rĩrĩ kambĩ ĩno ĩkĩnengerwo matamu ma kwĩrũgamĩrĩra mĩhang'o-inĩ yayo yothe mũgarũna na hau kabere rĩrĩa ĩrarĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa kambĩ nene ya mbirarũ cia maĩ-inĩ ya Mtongwe. Akiuga bũrũri nĩ ũng'etheirwo nĩ mathĩna kĩhĩri maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri, President nĩ orĩtie mũingĩ wa bũrũri gwĩtĩkĩranĩra na honge cia ũgitĩri. I today implore you all to continue serving with diligence and with utmost dedication. We will continue to support you with the tools and resources that you need to defend our nation and to secure our interests as a nation. Kambĩ ĩno ya Manda Bay, President augĩte ĩkoragwo na itemi rĩa mwanya ũgitĩri-inĩ wa bũrũri na mũno harĩ kũgitĩra mĩhaka ya maĩ-inĩ. This base at Manda is a critical focal point for our sacred national duty of defending our sovereignty maintaining our territorial integrity, securing our borders, and preserving our cherished freedoms and our way of life. Nĩguo bũrũri ũhote gũtwarithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ũgitĩri wa maũndũ marĩa mangĩũka kuma na nja nĩ wa bata. President akiuga kwambatĩrio gĩkĩro gwa kambĩ ĩno nĩguo kũmĩhotithia kũng'ethanĩra na thũ iria ingĩhithũkĩra bũrũri. To sustain our development agenda without external disruption. Accordingly, a responsive and fully established military installation of this nature, especially in our coastal region, is vital. The Kenya Navy Base Manda is of utmost significance in enhancing our counter-terrorism efforts and also our maritime security. Gĩcukĩro kĩerũ kĩa meri kĩa Lamu kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa mũbango wa LAPSSET nĩ kĩmwe gĩa tabarĩra nene iria itanyĩtwo gũkũria ũtonga wa bũrũri, na kambĩ ĩno ya mbirarũ ya Manda nĩyo ĩhetwo wĩra wa gũtigĩrĩra gĩcukĩro gĩkĩ nĩ kĩgitĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kũrĩ na ũici wa gĩthemba kĩgeni mwena wa Ngarariga Limuru na matũra marĩa mariganĩtie. Aikari na mũno mũno andũ arĩa akũrũ nĩ marakungio wara, makahenio na magacoka magatunywo mbeca ciao na njĩra ya kũruta furiza cia M-Pesa, na angĩ magathing'ĩrĩrio maneane title cia mĩgũnda yao. Arĩa maratabania ũici ũcio marathiũrũrũka na mĩtoka mĩnene ya goro nĩguo matigecirĩrio. Njenga wa Wambui ena riboti ĩno. Waki wa barabara njerũ ĩrĩa ĩgũtuĩkania itũũra rĩa Ngarariga Limuru nĩ ũrathiĩ na mbere, ĩgĩtanywo kũhũthia mĩhang'o ya mĩthiĩre. Wathi mwerũ wa matũũra ma Ngarariga ũkĩhitha itu rĩa kĩmako na kĩagago kĩrĩa kĩgũmĩire aikari gũkũ. Tũrakora Ruth Wangari gwake mũciĩ akĩanĩka mbembe iria aratanya kwendia wona ciomithio ahote kũrĩha thirĩ wa ciringi 2500 iria ciĩrĩga gũkombwo thimũ-inĩ yake nĩ andũ atoĩ. Agĩtarĩrio ũrĩa acemanirie na ngari yao akiuma mũgũnda. Mũthuri na mũtumia rĩu ũrĩa makĩrĩ ngari-inĩ ĩrĩ, no rĩrĩa ndakinyire harĩa bara ĩrĩ rĩ, nĩho twacemanirie nao makĩnjĩra atĩrĩrĩ, wĩ mwega mama? Ĩĩ nĩ kwega. Haha hena maxi ĩ, tũrathiĩ tũkĩheanaga ĩ, na nĩ cia tũhũ ĩ, na tũnetwo nĩ Safaricom tũthiĩ tũkĩheanaga. Ngĩmera niĩ ngĩrĩ nayo na ndĩna yakwa ĩno. Nĩguo manjĩrire atĩrĩ, rĩu tiga ĩyo ĩ, ona wĩna ĩngĩ rĩ, nĩ mũndũ nĩ oyaga agacenjania ke. Niĩ ngĩkĩoya. Kuoya rĩ, kũnyita rĩ, fahamu nĩguo yanjũrire. Rĩu yanjũra rĩ, nĩwamenya rĩu nĩho ndamaheire ũhoro wa thimũ yakwa. Mũndũrũme arĩ ndereba, nake nĩwe wagĩtwaragĩria mũtumia. Arĩ mwerũ biũ ona kũrĩ ũyũ, ona tũigaga nĩ mũthũngũ. Rĩu nĩwaigua rĩu niĩ ngĩcoka anjũria pini, ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ pini, ndiũĩ gũthoma. Niĩ rĩ, githĩ ndigĩkĩrire pini? Rĩu rĩ, na maxi nĩ tũheirwo twĩna ũcio ũngĩ twakĩrĩ nake, no rĩu ũcio yake ndĩathire na ndakonirwo mbia yakwa nĩyo yathire. Yahurwo ndacokire ngĩkunĩkĩrwo thimũ, ngĩnengerwo ngĩrwo rĩu no thimũ ũkagĩra kwa Safaricom. Rĩu ithuĩ na tũgĩgĩkena na mũtumia ũcio nĩ tũkagĩra Safaricom, ona akanjĩraga we wa Nyambura rĩ, message yaingĩra rĩ, ũgoka ũnjĩre. Makinya manini kuma haha tũgacera kwa Teresia Wambui ũrĩa ũratũtarĩria atĩ arĩ mũtego-inĩ ciumia igĩrĩ hĩtũku, na tiga athomire wara wa andũ acio ageni kũrĩ we angĩrarĩra na ritho rĩmwe rĩrĩa rĩngĩ rĩrĩ ũgeni, amu ndangĩrĩ na taito ya mũgũnda wake thutha wake kũrũgamio nĩ andũ marĩ na ngari ĩrĩa arauga yarĩ nene. Riboti ĩyo ya Njenga wa Wambui nĩ tũkũmĩamũkĩra na njĩra ndikandikũ Rikuren, wona ciehanda wega thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tondũ nĩ riboti araharĩrĩirie na njĩra ndaya mũno. Nĩguo, na mũririkane Njambi no mũgeni, koguo Njambi ndarĩ aramenya nginya handũ andũ mangĩrũgama, ũguo ndĩrenda twambe tũhũmũke oro hanini ndĩmuonie nĩ ha.